Mũciĩ kwa mũnini wa president mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo anyiti itemi matiganĩte macemanĩtie na mũnini wa president Kithure Kindiki nĩguo kwarĩra njĩra cia kũng'ethanĩra na thĩna wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire Akenya matanyihĩire mirioni 3.3 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Many counties are in need of support in terms of human food and livestock feed and other drought mitigation interventions. Overall, 3.3 million people across our country are affected, and we also need food to reach our schools to make sure that our learners are not disrupted. Kũrerĩkana kaunti 23 nĩcio igũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno, ĩndĩ harĩ na mbeo kaunti 10 nĩcio itoretio na njĩra nene, na kaunti ici nĩ Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Tana River, Turkana, Kwale, Samburu, Kilifi na mwena wa rũgongo rwa kaunti ya Meru. We have resolved to upscale the interventions. We have also resolved to diversify the food available so that we can take care of sensitive special sections of society, including children, women, and the invalids. Kumana na kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu ĩno, Kindiki augĩte rĩu thirikari nĩ ĩkwambĩrĩria mĩhang'o ya kũheana ũteithio wa irio, maĩ o hamwe na indo ingĩ cia kũhũthĩra kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno, o hamwe na ũteithio wa maĩ na irio cia mahiũ, na makĩria kuona atĩ kaunti nyingĩ iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩno nĩ cia arĩithi arĩa makoragwo mehokete mahiũ mao. The government views the current situation as a serious situation, but at the same time assure the people of Kenya that we will not spare any resources to make sure that we don't lose human life, and we also mitigate the effects of this drought on livestock and the entire ecosystem that would be affected, including our wildlife and protected areas. Kũrerĩkana ng'aragu ĩno ĩkoretwo ĩkĩhĩrĩria kumana na thĩna wa mbura ũrĩa wagũmĩire bũrũri gatagatĩ ka mweri wa 10 na mweri wa 11 hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura nini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.